Ngari iria igutwarithagio ni abitha wa mbiraru ni guthanire kiongo gwa kiongo na ngari ya agendi ya timu wa East Africa Tours, mutino uria ucungiriirie gukua kwa abitha ucio wa mbiraru Kenneth Mureithi. Mutino uyu uhanikire mathaini ma thaa 9 cia miaraho na kuria agendi eri aria moima ngari-ini ino ya ugendi maguthukirio thibitari-ini nene ya Nyahururu. Kuringana na ndumiriri iria irekereirio ni ruhonge rwa borithi, ndereba wa ngari ya agendi ni ageririe gwithema muno niguo ndakaguthane na ngari ya abitha ucio, no igeria riake riaringa ihiga. Aria meyoneire mutino ucio maugite ni matigirwo na kimako, guku makiuga barabara ino ni ikoretwo na mitino mahinda kwa mahinda. Last week ni harigite kugwa gakari kangi na gakiuraga mundu. Riu ningi muthenya wa umuthi, muthenya wa Tuesday, ni hanekana accident nene muno na twagia na kieha muno ni tondu mundu rauma hau ngari-ini ya personal ni mwana munini. Twamaka muno na twatigwo na kieha tondu ngari igire ni cia hurana, ya tourist, ya thungu na personal, na twarora ni mwana riatha uma nayo. Riu ni maroria thirikari kumekirira mituru ya kunyihia thibidi, kuona iri na nginyagia ithioro nyingi. Nigetha wakorwo ni bump twikirirwo na nigetha na ithuĩ tukorwo tukimenyerera, ona andu a boda boda magakorwo makimenyerera tondu ona wina boda boda no uringwo. Utiramenyeka ni tondu haha ni ngari ikugwa muno, ona tukakirigwo ni ati ona ti bump ona kungikirwo bump no ngaciekerirwo inyitanite. Mutino wiragwo nduri njamba no urigiririo korwo atwarithia ngari o hamwe na ahuthiri ya barabara no magie na uigiririki makiria. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Njeri wa Wambui.